Itũũra-inĩ rĩa Gaciĩ Kĩambaa Kiambu kũrokire gĩcanjama nyũmba-inĩ ĩmwe rĩrĩa borithi mahithũkĩire kotoni 100 cia njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie na mĩthogoto 1000 ya bangi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kũhũrana na njohi kaunti-inĩ ya Kiambu Bernard Chege, njohi na bangi ĩyo ciuma kwa mũndũ mũciĩ ũrĩa ũhete nyanake wĩra wa gũciũrũria makĩendagia makuĩte na mondo. Tũnyitanĩire na macibũ na headmen a itũũra nĩ tũrarĩkirie kwĩrĩrwo kwĩ njohi ĩrenda kũingĩra ĩno mũrona haha, brandi ĩno nĩ njerũ na tũramenya nĩ ĩraingĩra na kũrĩa ĩrarugĩrwo tũrarĩkĩria kwĩrwo nĩ aikari a Kĩambaa. Nĩ tũrokire kuo thaa 11 na twarĩkia kũmĩnyita yothe. Ona gũtuĩka mwonjoria mwene njohi ĩno nĩ etharĩte, borithi nĩ mahotete gũikia andũ 5 ngono. There are 5 suspects ambao wamekamatwa in hawking, wakiwa wanafanya hawking ya the same pombe. Pombe ile ambayo imeshikwa, this is a new brand in this area, Samba, inaitwa Samba and officer. Njohi ĩno ĩratuĩka ĩgũragwo kuma bũrũri ũmwe tũriganĩtie na kwendio matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Njohi ĩno ĩgũcokaga ĩthiũrũrũkio, ĩmwe gũtwaragwo kũrĩa Limuru yendio na marata, yendio na bagi, ĩyo ĩngĩ ĩgũthiaga kũndũ gwĩtagwo Kabete, na ĩyo ĩngĩ ĩkenderio Kĩambaa, na ĩyo ĩngĩ ĩkenderio kũrĩa gwĩtagwo Kikuyu na Wangigĩ. Ũguo nĩguo mekaga. Mbara ya kũrũa na njohi ĩkoretwo ĩkĩrĩirwo mũno Kiambu, gũkũ mũingĩ ũkĩnyitanĩra kũruta riboti kũrĩ maabithaa a wathani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karuri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.